Hakuhĩ mĩaka ĩna mĩhĩtũku icera-inĩ ritũ gĩthĩ-inĩ kĩa Rũĩ-Rũirũ na gĩthii gĩa Kahera-inĩ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri. Mbica ĩrĩa twakorete nĩ mbica ya gĩthii gĩtiganĩrie gũkũ arĩmi makĩrega ona kũgweterwo kiugo kahũa kumana na hathara ĩrĩa kamatũngĩtie. Gũkũ nĩ kwarĩ gũthũku mũno tondũ kwarĩ gĩthaka kuma nginya kaiyabakara kanenehete gakaneneha biũ. No icera ritũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩgakora arĩmi mategete matũ gũthikĩrĩria cia ũrĩa magũtwarithia na mbere ũrĩmi wao wa kahũa. Aya marĩ arĩmi maikĩtie ciringi mũhuko marĩ a mbere guothe bũrũri-inĩ. Njoki wa mũrĩithi nĩ ũmwe wa arĩmi a tene a kahũa agĩtarĩria umithio ũrĩa kamarehagĩra. Ndĩna anake tawe na airĩtu na thomithĩtie na mbeca cia kahũa. Tondũ na rĩrĩa twambire kũhaya 1965 nĩ ndambire kuona nĩ ndĩrona tũbeca gũka 70 mĩaka 70 tukiona kahũa no gũkira wega nginya 78. Thengia umithio wako matuko ma hau kabere, thabarĩ ya kũhagũka gwako ĩkĩambĩrĩria. Twathomirwo rate tukĩrwo tukuona ciringi -6 shillings. Gakĩrema piũ andũ makĩremwo nĩ kũrĩma kahũa na kahũa tũgĩgate. Nĩ gwakinyire handũ tũgĩtuĩka twĩna thirĩ na nĩkĩo twaremirwo nĩ wĩra wa kahũa. Ona thengia ya mĩaka ya ruo ya kwĩroragĩra kahũa mĩgũnda-inĩ, rĩu ũrĩmi ũyũ ũkoneka gũkorwo ũgĩcokereria na hinya mũnene arĩmi thĩinĩ cia Rũĩ-Rũirũ na Kahera-inĩ magĩtara o umithio. Na rĩti ya mbere twahirwo na 65. Kuma hau rĩu tũgĩthiĩ 2020 tukĩrĩhwo na ciringi 70. Tũgĩthiĩ 2021 tukĩrĩhwo na ciringi 75. Haya rĩu 2023 twarĩhirwo na ciringi 85. Nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtakenete nĩ kahũa rĩu no ũngĩkora mũndũ na nginya thina nja hwaĩ-inĩ nĩ ũramũkora mũgũnda. Kuma rĩrĩa kwarithio ũguo rĩu na andũ marĩmĩte mũno ona ta rĩu nĩ ndĩrona ta ngũcokorwo kuo thaa 10 igĩkinya. Turaigua ta twariũka rĩu tũrambĩrĩria ningĩ gũkĩra na kũruta wĩra kahũa-inĩ. Ũnyitanĩri gatagatĩ ka arĩmi, rũhonge rwa KPCU na kambuni cia kũmatha thoko ya kahũa mabũrũri-inĩ ma nanja ũkoneka gũkorwo ũciarĩte matunda. Twagethaga makĩria ma tani ngiri 140 no rĩu harĩa tũkinyĩtie rĩu tũragetha ta bũrũri tũragetha tani ngiri 50. Ũguo mũrĩmi angĩkorwo rĩti itũ nĩ aikara no athiĩ echere advance. Number 2 new KPCU nĩ raheana farm input at 50% of the cost. Na nĩ twĩna mwĩhoko nao tondũ nĩ tũthiĩte hamwe nao magĩtũteithagia na mategũcereria mbia. Nĩ tũgĩaga mbeca ihinda rĩrĩa ona gũtarĩ kũndũ kwĩna mbeca na tukaigua nĩ ciatũteithia mũno. Gũkũ nginyagia mbeũ njĩthĩ makoneka gũcoka mĩgũnda-inĩ ya kahũa. Esther Wairimũ arĩ ũmwe wa yuthi arĩa macokete mũgũnda-inĩ rĩu magĩkumia na kũina o cia kahũa. Ndambĩrĩirie kahũa ndahetwo nĩ mũciari wakwa itina 200. Ngĩambĩrĩria na tũkiro tũnini na kũhetũkĩra inputs iria ngoretwo ngĩkĩra ta thumu nĩgakoretwo gakĩongerereka. Na rĩu mwaka ũcio ũrathirire ndĩarĩ na kiro njegega na ndĩronire kĩndũ kĩega. O mũndũ nĩ oke anjĩ na itina ciake ta 10 na nĩ arĩonagĩra ciringi yake. Nĩ matige kuga wĩra no wabici-inĩ. Gũkũ nĩ gũkĩrĩte mawabici-inĩ. Paul Mũhoro kuma kambuni ya kũmatha thoko ya kahũa ya Crowd Farm Africa akagweta njĩra ĩno ta njĩra hũthũ ya kũriũkia ithĩi iria ciakuire nĩ mathirĩ na iria itangĩhota gũkĩrio rĩngĩ gwĩthĩĩra kahũa. Ithuĩ tũtiokire nĩ ũndũ wa those high performing factories, ithuĩ tuokire nĩ ũndũ wa these low performing factories ta Rũĩ-Rũirũ na Kahera-inĩ nĩguo tũhote kũmaruta kuma harĩa thĩ tũthiĩ twambatanĩtie. Mũrĩmi ndakũrĩha thitima na ndakũrĩha maĩ no nĩ akuona mbeca cia na ihenya. Tũkomagie ciana gũkũ marungu-inĩ nĩgetha tũmicie na tũtandagie. Kahũa gaka gakĩendio gatarĩ gakonyore kumana na kũhingũka gwa thoko ya kahũa karĩa gathĩagwo gatarĩ karute gĩkonde kĩa igũrũ karĩa koĩkaine ta natural coffee, ũndũ ũrĩa rĩu weheretie ngarama kũrĩ arĩmi. Ũgakora rĩu demand yako nĩ ĩrathiĩ igũrũ mũno na makorwo nĩ marenda kũrĩha wega, na koguo twenda gũtwarithania na arĩmi tũmabundithie gũthondeka kahũa gaka na njĩra ya natural. No mĩrĩhĩre ya kahũa gaka nĩ mĩhũthie, rĩu arĩmi makĩamũkĩra marĩhi mao nginyagia thimũ-inĩ kũhĩtũkĩra ũtungata wa M-Pesa. Ona thengia ũrĩmi wa kahũa gũkorwo hatĩrĩirio kwa ihinda iraya na arĩmi magateanĩria ũrĩmi ũyũ, ihinda-inĩ rĩrĩ arĩmi makoneka kwĩyũkĩrĩria makĩmatha thoko kũhĩtũkĩra kambuni cia andũ kĩũmbe, ũnyitanĩri na rũhonge rwa KPCU. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mwena wa Kahera-inĩ kaunti ya Nyeri, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.